Na BBI, niĩ kũringana na niĩ, highlight iria ndona riboti-inĩ cia BBI cianyu ĩna mawega maingĩ mũno makĩria, koguo we nĩ ũrakĩmĩnyita mbaru. Thank you Diana Gĩtaũ, ũranjĩra wĩ kũrĩa South Africa, na Karabu Munjunda ũranjĩra ũratwĩrorera wĩ kuma kũrĩa bũrũri wa Qatar. Sister ya Joseph atĩ nĩ mahĩtũkie ũru no kũhutia harĩa ndutaga mũtu ndũkũmaka, bata matikahutie harĩa ũthũkũmaga. Aya, tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Thukuru igĩrĩ kaunti-inĩ ya Mombatha nĩ cihingirwo, na ũũ nĩ thutha wa andũ 15 kũnyitĩkana marwarĩte mũrimũ wa COVID-19 mũthenya wa ũmũthĩ. Ndeto ĩno ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ County Commissioner wa Mombatha ũrĩa ũĩkaine ta Gilbert Kitio, akiuga atĩ andũ 11 nĩo manyitĩkanire mena homa ĩno thukuru-inĩ wa secondary wa Tononoka, nakuo kũrĩa thukuru-inĩ wa Star of the Sea andũ angĩ ana mekĩrwo mũkonde gũkorwo na mũrimũ ũyũ. Wa mwandĩki witũ arĩ na riboti ĩno makĩria, ũrĩa nĩwe Gathoni wa Ng'ang'a. Nĩ thikũ nini tu thutha wa thukuru gũcokereria mathomo mwambĩrĩrio wa kiumia kĩhĩtũku, na rĩu wagagu mũnene ũkĩonekana gwĩthegea thutha wa thukuru igĩrĩ gwathwo ihingwo kwa ihinda rĩa ciumia 2 kaunti-inĩ ya Mombatha kũrũmĩrĩra gũtuthũka kwa mũrimũ wa COVID-19. Tuko na shule mbili ambazo ni kweli tumepata mambo ya maambukizi. Hiyo ni Tononoka, shule ya Tononoka na shule ya Star of the Sea High School. Kumekuwa na cases ya positive ya corona. Andũ 15 nĩ mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo marwarĩte homa ya COVID-19, na kũrĩa thukuru wa secondary wa Tononoka nĩguo wandĩkithĩtie namba nene ya andũ 11 arĩa marwarĩte mũrimũ ũyũ, gũkũ nakuo thukuru wa secondary wa Star of the Sea ũkĩandĩkithia andũ ana arĩa nĩ hamwe na mũrutani mũnene wa thukuru ũcio na arutani angĩ atatũ arĩa monekanĩte na mũrimũ ũyũ. Na ile ripoti ambayo tuko naye kupitia kwa wale wataalamu wetu wa kiafya ni kwamba saa hizi katika Mombasa kupata ile kitanda ya emergency wakati huu imekuwa ngumu. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, County Commissioner wa kaunti ya Mombatha Gilbert Kitio nĩ augĩte thukuru icio cierĩ cikũhingwo kwa ihinda rĩa ciumia 2 nĩguo kũgirĩrĩria gũtherema makĩria kwa mũrimũ ũyũ. Kitio nĩ athingatĩte kuga arutani aya mambĩrĩirie kuonania ndariri cia mũrimũ ũyũ kũrĩa moire ikinya rĩa gũthiĩ gũthimwo thibitarĩ-inĩ na maumĩrĩra makonania nĩ agũmĩre nĩ mũrimũ wa COVID-19. Gũkĩhana ũguo, gũtirĩ kũramenyeka kana kwĩna mũrutwo o wothe ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ thukuru-inĩ icio cierĩ. Mĩhang'o ya kũhuhĩra ndawa thukuru ici cierĩ nĩ yambĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Bado serikali haijaweza kujizatiti kuweza kupigana na hili janga iwapo mambo ya kusoma yanaendelea. So tunachotaka ni kwamba shule zote zifungwe with immediate effect. Ũndũ ũyũ ũhanĩkĩte o rĩrĩ gũkoretwo na wagagu mũingĩ kuma kũrĩ aciari guothe bũrũri-inĩ na ndereti ya kana thukuru nĩ ibatiĩ kwamba kũhingwo rĩngĩ rĩrĩ ithabu rĩa arwaru rĩrathiĩ na mbere na kwambatĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Aya, hii kitu inakaa kuwa noma nani? Mũrimũ ũyũ nĩ wambĩtie kuongerereka. Tũthiĩ na mbere na kwĩgitĩra harĩa mũndũ ekũhota. Tũgĩthiĩ na mbere, kiumia kĩmwe tu thutha wa arutwo a grade 4 gũcoka thĩinĩ wa thukuru mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo mambĩrĩirie gũthũrimwo thĩinĩ wa mũtaratara wa CBC. Arutwo angĩ a kĩrathi gĩkĩ makĩaga gwĩka kĩgeranio kĩao mũno makĩria a thukuru cia andũ kĩũmbe, gũkĩrĩkana atĩ arutwo amwe maticokete thukuru gũkũ angĩ magĩthamĩrio thukuru-inĩ ingĩ na maya mokĩte o rĩrĩ arimũ a thukuru thĩinĩ wa thukuru iria tũcereire maugĩte atĩ nĩmagũmĩirwo nĩ moritũ ma gũcabithia igeranio, kuona ministry ya gĩthomo rungu rwa rũhonge rwa KNEC ĩratũmire igeranio icio thukuru-inĩ kũgerera nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Waithera wa Kĩhara arĩ na riboti ĩno makĩria. Icera-inĩ ritũ thukuru-inĩ itiganĩte, arutwo a grade 4 moima mĩhang'o-inĩ ya gũthũrimwo mũtaratara-inĩ mwerũ wa gĩthomo CBC. And in those 7 months at home, we learned very many things, the ones that we had forgotten, and we are back. And the exam was very sudden to us, but we are very prepared to do this exam. Kĩgeranio gĩkĩ nĩ kĩrokire na ihenya mũno, but within that time nĩ tũkoretwo tũkĩ prepare ciana for the 7 months online, whereby nĩ tũramatũmagĩra some exams, then the teachers were marking. Na we are hoping that nĩ megwĩka wega ona ihinda rĩrĩ. Gatagatĩ-inĩ ga thukuru ici arutwo aingĩ a kĩrathi gĩkĩ matinona kanya ga gũthũrimwo, gũkĩrĩkana arutwo amwe maticokete thukuru mũno makĩria thukuru-inĩ cia andũ kĩũmbe, gũkũ arũgamĩrĩri a thukuru iria ciahingirwo kumana nao kũremwo gũtwarithia na mbere mĩhang'o ĩyo macakaĩte kwaga kũnyitwo guoko nĩ thirikari. Ningeomba serikali kwa sababu hawa wanafunzi wote wapewe nafasi sawa, hata wale ambao hawajaweza kurejea shuleni, pindi tu watakaporejea wapewe nafasi ya kufanya hii mitihani ili walimu waweze kujua vizuri wataanza nao wapi na ni mambo gani ambayo wataweza kuwakumbusha. Thirikari nĩ ũrĩtio gwĩtĩkĩra arutwo gũthamĩrio thukuru-inĩ ingĩ, kuona aciari amwe nĩ mathamire kũrĩa maikaraga kumana na moritũ marĩa macũngĩrĩirio nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19. Kuwarahisishia wazazi na wanafunzi wale kazi, wafungue nafasi ya transfer kwa nominal roll, wanafunzi wale waweze kusajiliwa tena katika shule ambazo wanasomea kwa sasa, waweze kufanyia mitihani pale ili wale wanafunzi wasitatizike sana. Ona gũtuĩka arutwo amwe nĩ monire kanya ga gũthũrimwo, arũgamĩrĩri a thukuru moigĩte nĩ matũnganire na moritũ matiganĩte, kũrĩa moigĩte matiamũkĩrĩte mbeca cia gũcabithia igeranio cia arutwo, amu igeranio icio matũmĩirwo nenda-inĩ, mũgarũ na ũrĩa ũkoragwo arĩ mũtugo wa thirikari gũtwara igeranio nyandĩke mathukuru-inĩ. Neno kusema ni mtihani na kusema kwamba inatoka kwa NEC, vile tu NEC inafanya tungeona hicho kitu kikitendeka, ya kwamba wahakikishe karatasi zimetolewa na tuletewe. Funding is a big challenge because it consists, as I said earlier, one exam consists of several pages, and now you had to print, to download and print. Funding is the major problem. Ũndũ ũcio nĩ ũcũngĩrĩirie arutani kũgiginyana manyitanĩire na bodi cia thukuru gũtigĩrĩra mbeca cia gũcabithia maratathi macio nĩ cionekana, ũndũ ũrĩa maritũhĩire kuona aciari aingĩ matirĩhĩire arutwo thukuru nĩ kĩrĩa moigĩte nĩ kumana na gũtharara gwa ũtonga wa bũrũri. Kusema kweli, kuna kujitegemea na wengine labda kuwasiliana na wanakamati wa shule board, wengine wachangie, kwa sababu kusema kweli ni shida. Ndeto ya ciana gũthoma nenda-inĩ nĩ ũndũ ũmenereirio na njĩra nene, arimũ makiuga kũrĩ na hahũ ya mathomo ma arutwo amwe gũcoka thĩ na njĩra nene, kuona nĩ marekuruhaniria na mĩtugo ya ũrathoni. Handũ-inĩ ha Kameme TV, ngetwo Waithĩra wa Kĩhara. Tukima kwi Waithĩra mware wa Kĩhara, tũcoke gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi na kũrokire wagagu mocarĩ-inĩ ya Mama Lucy gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, na nĩ thutha wa bamĩrĩ ĩmwe gwĩkinyia kuo makĩenda kuoya mwĩrĩ wa ũmwe wao ũrĩa wakuĩrĩire thibitarĩ-inĩ ũyũ akĩrigitwo kiumia kĩhĩtũku. Bamĩrĩ ĩno yugĩte atĩ thutha wa kũrĩha marĩhi mothe nĩguo macokire kũmenyithio atĩ mwĩrĩ wa ũrĩa mekwendaga nĩ ũrarutĩtwo mũthenya wa ira na ũgatwarwo kũrĩa kaunti-inĩ ya Kisii. Haha harathire atia? Wambui wa Njũgũna na riboti makĩria. Kũringana na Jeremiah Nyaga ũrĩa nĩ mũthuri wa mũkui Pauline Wandia, mekũrokete mocarĩ-inĩ ya Mama Lucy kuona mwĩrĩ nĩguo macoke maũtware kaunti-inĩ ya Kisii, no thutha wa kũrĩha marĩhi mothe maũndũ macenjia ũrĩa matekwĩrĩgĩrĩire. Tukajadiliana tukaambiwa hatutaona mwili juu kuna mwili na tengenezwa pale ndani, hatungeingia. Tukakuja jana tukikiria mwili kila kitu, tukaambiwa tukuje leo tukiona mwili ndio itayarishwe ndio ikipelekwa. Nyaga arĩ na wagagu mũingĩ atarĩirie ũrĩa makorirwo magĩikanĩrio kuma kũrĩ mũruti ũmwe wa wĩra nginyagia ũrĩa ũngĩ mocarĩ-inĩ ĩno, mbere ya macokete kũmenyithio ũrĩa maũndũ maikaire, na mũico mũico nĩguo matarĩirio mwĩrĩ ũrĩa mekwendaga nĩ ũrarutirwo mũthĩ wa ira na gũtwarwo kaunti-inĩ ya Kisii kĩmahĩtia. Mwishowe wamekuja kusema oh, kuna kitu litendeka, tumepeana mwili by mistake na imeenda Nyamira Kisii. Kwa hivyo hiyo mwili haiko hapa, yenye ingeenda jana iko hapa. Kũringana na Nyaga makoretwo magĩthiũrũrũkio na kũheo itũmi itiganĩte kuma mũthĩ wa mwambĩrĩrio, no ũmũthĩ thamiri ciao ciarega na matua mĩkwa magĩkinyĩrĩria no nginyagia monio mwĩrĩ, Kuona nĩ mararĩkĩtie meharĩria na mĩbango yothe ya mathiko na kĩrĩa kĩratigaire no kũneo mwĩrĩ makaũthike. Siwezi laumu mwenye alibeba, hata kama alikosea, mimi nalaumu moja. Kwa nini wamepeana? Na wako na identification. Kwa nini wapeane wrong? Morotete ũrũgamĩrĩri wa mocarĩ ĩno gũkũ makiuga gũtirĩ mwĩrĩ ũtakoragwo wĩkĩrĩtwo rũri rĩrĩa waingĩra mocarĩ, na ũguo matirona gĩtũmi kĩiganu kĩa ũrũgamĩrĩri wa mocarĩ ĩno kũhĩngĩcithania mĩĩrĩ. Imeandikwa namba yake 1412. Iko na chini imeandikwa Pauline Wandia. Inakujaje mkapeana mwili kaenda? Na hata wenye kupeana mwili nashindwa kwa nini hawakuangalia. Oho maugĩte ona mwĩrĩ ũrĩa mekwĩragwo ũrahĩngĩcithanirio naguo matinonio nĩguo maũkũrane, gũkũ magĩkinyĩrĩria ũrũgamĩrĩri wa mocarĩ ĩno nĩguo wagĩrĩirwo nĩ kũrũgamĩrĩra ngarama ya gũcokia mwĩrĩ ũcio Nairobi nĩguo ũgathikwo kũrĩa wagĩrĩire. Hawaja tuletea huyu mwenye amepaki tuseme ni wetu. Wangelete tungejua si wetu. So hatuwatajuonyesha. Sisi tulikuwa tunangojea walete mwili tuone. Sasa wajatupatia, singejua ni nani amepaki. Sisi tunataka mwili ikuje hapa. Sio sisi tumepeleka Kisii. Si hao ndio wamepeleka huko. Sisi hatujapeleka mwili Kisii. Sasa watuletee mwili yetu na tuendelee na program zetu vile iko. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Tukiuma gĩthagathago-inĩ kĩu kĩa thibitarĩ wa Mama Lucy, tũthiĩ thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta. Arigitani thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta nĩ mahotire gũcokia guoko gwa kahĩĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 7 na kũrĩa kwarengirwo nĩ macini ya gũthĩa mahuti. Ũhotani ũyũ rĩu nĩ wa gatano, na ũũ nĩ thutha wa marĩgĩtarĩ ningĩ gũcokia guoko kwa mwanake ũngĩ wa mwaka-inĩ wa 2018, gũkũ aciari a kahĩĩ gaka makiuga atĩ gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩa ũhotani ũrĩa ũrĩ na arigitani gũkũ bũrũri-inĩ. Wa Njirũ wa Boro na ndeto ĩno makĩria. Tarĩki 4 mweri ũyũ wa 10 nĩ mũthenya ũrĩa Benevolence Icisha kuma itũũra-inĩ rĩa Gĩthĩga, kaunti-inĩ ya Kiambu, egũtũra aririkanaga, amu nĩguo arengirwo guoko gwake magĩtinangia mahuti na ithe Anthony Kagotho. Lydia Wanjirũ na Kagotho, arĩa nĩ aciari a Benevolence, magatarĩria ũrĩa mũtino ũyũ wahanĩkire nginyanagia mwana wao agĩtinio guoko. We were preparing to go to church. Na pale tulikuwa tunataka kusiaga majani kidogo. Pale katika ile hali anasiaga ikikuwa gumu na kuja namsaidia, I just heard him scream. Na kuangalia alikuwa anasema, "Mum, mum, angalia mkono yangu." Wakati mtoto aliscream, alikuja kwangu, I was just nearby. So wakati alikuja kwangu, niliweza kumshika, lakini mimi niliona tu mkono, hakuna this upper part. After that woman mwenye alikuja, she is Maudring Ashwele, aliweza kwenda hapo kwa majani. Juu nilimwambia, "Enda ukaweke ng'ombe majani." Sasa mimi nimekimbia na mtoto. Akaenda hapo, akakuta mkono iko hapo kwa majani. So what she did, aliweza kunipea mkono, akaniitia, "Mama Shiro, shika mkono." No rĩu arigitani thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Kenyatta nĩ matethereirie mwana ũyũ kũgĩa na guoko gwake rĩngĩ, ũndũ ũrĩa ũtarĩirio arĩ ũhotani mũnene kũrĩ rũhonge rwa ũrigitani gũkũ bũrũri-inĩ, kuona rĩrĩ nĩ rita rĩa gatano ũndũ ta ũyũ kũhanĩka thibitarĩ-inĩ ũyũ na ũkagĩa na umithio. They came in as a referral from Nazareth Hospital, where he first presented. The limb had been preserved like we usually advise in a cool box. Ĩ hihi kĩga kĩa mwĩrĩ kĩngĩrengwo, mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũikara mathaa maigana angĩgathiĩ gwetha ũrigitani? It would take, we say it depends on the part, but for the hand, we say 12 hours is probably the upper limit. Marĩgĩtarĩ aya nĩ maugĩte operation ta ici nĩ cikoragwo cigĩtũngwo nĩ mathĩna kĩondorita, makĩria mũno ĩngĩhanĩka kũraya na gũkũ mũciĩ wa Nairobi, ĩndĩ makauga arutwo arĩa marathomera ũrigitani nĩ marathomithio ũrĩa mangĩhota gũtabania ũũ atĩ nĩ magũkorwo ituri-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. We've had people from Mombasa, Kwale, sending us photos of amputated parts, but because of distance, they can't get to us in time. And we hope that one day we shall have an ambulance to bring such cases. Na tondũ thabarĩ ndaya yambagĩrĩria na ikinya rĩmwe, ikinya rĩa mbere rĩrarĩ gũcokia guoko kwa mwana ũyũ, no no mũhaka akorwo na wetereri kuona kũringana na marĩgĩtarĩ guoko gũkũhana o kahora o kahora, na kwa ihinda rĩrĩ nĩ arahota gũkũnja twara o hanini kũrĩa aikarĩte thibitarĩ-inĩ ihinda-inĩ rĩa thikũ 16. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro. Thengio Wanjirũ wa Boro nĩ riboti njega kwĩrorera atĩ marĩgĩtarĩ aitũ nĩ marahota gwĩka maũndũ ma bata mũno makĩria. Amenya thaa ici no gũcoke na gũthiĩ na mbere na kũruta wĩra na to guoko, na wakĩigua ona ũngĩtemwo kũndũ kũngĩ ta kũgũrũ, no gũcokio guoko gũkũringana na mathaa. Tũtambe tũikĩrie ndacokereria na ciĩgiĩ mathako na nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩhutia icio na ingĩ nyingĩ. Make is the bride.